Yakwa ri. Na nginya ka message kaingira haha amonea tacoke kiuria kiu. Ha mundu ri. Nituge ha mundu eho. No tutire turamenya kana serious. No eho. Okay. Hena kanya uko tukimwikia nja. Ndikuona pole. Tagikio nja. Sawa. It's unfortunate. It's unfortunately. Sawa. Karibu sana mradi wa Kameme TV, tuko tugitwarana hamwe nawe bebe na kioria o giothe wende ngenda gukorwo gicangira thini wa ndereti cito cia muthenya wa umothe Facebook Kameme TV Kenya na tukiri live. He maundu maingi muno marakorirwo makihanika wiki ira hetukire, and especially uhoro wege maine na by elections ire irakorirwo igitavanio muthenya wa ira kundu gutiganite. Nitukumenya ni kurakire na by elections kundu gugwitwo Kasipul agishiko bugya Kasipul, ni kurakire na by elections kundu gugwitwo Narok, kundu gugwitwo Malava orodumwe na kundu gugwitwo Bere. Na tukwambiriria hau na Bere kuona kuu ni kuo turagikoretwo maitho mothe mari, especially andu a Kirima. Kuria kurakirwanagirwo gatagati ka mundu gwitwo Newton Karish orodumwe na Leo wa Muthende. Na haria turagietereire muno gukorwo tugikiona no gukorwa kiyukia uhotani, na twaretwo akiugire muthenya wa last Friday tonaga ithurano ici nitara cirare nditimurano gatagati ga ciama kiama kia DCP orodumwe na kiama kia UDA. Yep. And of course kuria mwena wa Mbere North UDA rakorwo kiyukia uhotani na Leo wa Muthende. Basi? Yes. Wa Muthende na guo wa mucambia ri. Nima eke ngwire. Ingiona wa Muthende no nyambe ndimwire pole sana. Afu ndimwire congratulations. Tumesema pole. Tondu ariri my expectation na muonere wakwa wa maundu uria ndironaga kwaria ma ni ndironaga akiona giti kiu no andu a Mbere they prove me wrong. Marauga atiriri u ni eturenda ni hakwa ri muonere wa githurano kiu ri ni giabundithia maundu maingi muno tondu it is like testing water na nikirerire andu maundu maingi muno tondu kirari bitike rari andu eri mungethaniro na thirikari no ndikuona uria thirikari ingihotwo na ona mungethaniro ni marageririe tondu na warora kura iria maratiganire na cio imagine gushishare for tu irari for something ni kura nini muno ni kuonani ona Karish mwenyewe ri ni arokite guka muno hakwa ndikwenda kuga ni irairwo tondu andu a Mbere ri no ukore matiracaguraga kiama maracaguraga mundu na labda ni maronaga wa Muthende no ahote kindu fulani na Karish no ahote ndangihota kindu fulani for now reke twambe tuhe wa Muthende atindike miaka ino ya tigara hindi ria magoka 2027 ni tukarora Karish na ritho itaeleweka tutaielewa sasa hey Kari wow muhenia wa na muhenia Karish uguo nginya mukamuinira TikTok mukamugathiriria kurika na woni waku hihi ni kuona ta ithurano cirakorwo igikwa na uma na waragania kuringana na uria kurakihanaga wahu gwiciria andu percentage andu ingi ni maramakire na andu ingi matirerigiriire hihi matokeo makiumire uguo ni tondu wa maundu maria magikoretwo kuo na gwiciria ona gaka ni kaundu ni hena githuku kwiragwo ni eye opener ni tondu andu gwiciria ni magikorwo magithoma na tondu bata wa by election andu makoragwo makimenya wega ta wega maya ni maundu maria hihi magikorwo makionekana hindi ya githurano hari mwaka wa 2027 niguo gwiciria ni ndikuga woni wakwa urari uriku no uria ingiuga ni ati gwiciria andu ni marathomirio andu na ni uronire ona nenda cia ukinyaniria andu uria marakiugaga andu magakiuga ringi ni kuheanitwo ringi gitigo ringi yani mau ni mawoni ma andu no kuringana na matokeo uria maraumire ri ucio niwe urathurirwo na niwe tugwitikira nginya riria renge githurano gigeka atia gigekika no guo guguikara niguo he ndori ure tugicoka kuria wa Munyoro ri he pastor ithe wa Gachagua kwira andu atia tondu ndirakionekaga arahana tari we urakirugamirire murima na ikiugaga icio ndungihutio murima yeziguzwa no ri ure Kindiki ri ni fire ama si huyu mtu ni fire
no kwaria mari asiyekubali kushindwa si mshindani. Gachagua ri ni ngiuga metikire uguo gurathire ni gurathire matigatinde magicokia maundu maingi tondu mbere yo githurano kiria girekirwo ri kungitua gutarwo tha ici mbeca iria irahuthikire no ukore ni national election irakorwo igikwo Kenya mbere peke yake tondu ku nikuo kurari andu mararorete mbere mundu ona Mombatha ataramenya wa Muthende no ni aramumenyeire hau mundu ataramenya Akarisi ni aramumenyeire hau tondu wa bitikere iratwara ni to cirari mbarathi igiri no Gachagua ri kiri ingenda kuga ri it's a very big threat to the government. Yes. Tondu ni arameheaga sleepless night. Na Gachagua ni kuonania next election ino iroka ya 2027 onokorwo ni makahotwo ndikuga ni makahotwo onokorwo ni makahotwo ni hakwa ingeuria ingiuga metikire tondu tuiguanire tha niguo tutikanone maundu mangi tureyoneire mbere na kundu kuingi muno maundu ni turonire maundu ma magigi maundu moru maundu muciari atangenda kuona mwana wake agikirwo koguo mundu ahotwo etikire na inuke niguo he no riu andu a UDA matirahe andu a DCP thayo thini wa mtandao maraugire ona mathira kana Nyeri County nego gubatara mundu makora gikio mbere gwikwo by elections matuonie Kanyoni wa Ngethe mone orito hari ori matuonie ni shadow that was shadow na ni marakena ni akenu muno andu aya tondu ariri ona ithuĩ ni turona ata matangihota no ni turonire andu aya me serious ona ithuĩ tukiuga twi serious mwena uyu ona o me serious mwena uria na ndikuona mundu angitikira gutiga kanya gaku haha na we hau mukaneane kuria ndungitikirwo nawe by the way. That is true. Koguo na ngieko by election ndikuona he haritu makihota no mekuhota andu acio aija niguo rona andu acio no mekuhota oni wa ya ucio ni wakwa no nie kiringiuria eroreri ri na a Kenya ri reke tutigage guikia kura na emotions na marakara tondu ningi ni kuona ta handouts cirarutire wira tondu uria kurathiete kana uria turanaga mtandao ni kari twakoretwo tukiona andu marahimbiria Karish na makenda wathani wake ni ugwiciria hi handouts kana mbia iria iraheanirwo ni iracungiriirie Leo gukorwo akihotana gwiciria wahuo nawe angikorwo ni uragibuataga maundu uria kuragithie ri hatikire na evidence hi ati no tukiuge kuhana kana u no uria tungiuga ni atiriri tari hena kaundu ndiragikorwo ngiona handu na ndirakiuga haiya andu by the way ni mekwenda marore maundu ma angikorwo ni kuhuta angikorwo ni urakeigua nda yaku ti njega ugika kana ugitua itua ria guguteithia handu tumiaka 5 kana more than 5 years kana hiyo nagikorwo ni miaka iri iria kiriho ni ugakorwo ugitumira hihi akiria muno wega ma tutikagorwo ndugakorwo ugwika kaundu ka muthenya umwe ukihune wega unyotoke wega no miaka 5 nyingi nowe ucio gutura ukiugaga kuhana serikali saidia koguo andu ni mekwenda mugukigire muno na matige gukorwo makienda gukoroka kana hihi matige kwenda muno na makorwo magitongorio ni cieko ona tikiama muno cieko cia mundu kiumbe niguo good twarora maundu maria maragikorirwo makihanika kwina maundu matarari mega maundu ma urathoni maundu ma kumakania na kiundu tutangenda ta bururi wa Kenya gucoka ho twaririka hindi ya post elections maundu maria makorirwo makihanika andu kuragwo mioyo mingi muno igikorwo igiteagwo na thakame igitika na turonire nginya maundu matarari mega thini wa by elections ici taru twarora nginya kundu gugwitwo mbere bikanionire pastor muthurira raniritwo kiriu muthuri ucio ndiramurorire na ndiramuona wega muno ona gaitwo no uri areka uguo ri niyo kionereria kia ruriri ndironie mutongoria itekumugweta akihura muikia wa kura ni ukumugweta Justin Muturi it is the public domain public in Justin Muturi die niki marahingicanire na mundu hau na ni arendire kumuhura ni hakwa ri
nĩ mbica njũru mũno kwĩ mũtongoria akĩrũgama mbere ya kamera na andũ arĩa aratongoria akĩmũhũra na akĩmũita tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũciari na marakara rĩ ndangĩũraga mwana wake no amuonie mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire we wĩta mũtongoria rĩ we ũrenda atĩ ũthiĩ harĩa ũtongoria-inĩ rĩ ndakũrakaria rĩ nĩ kũhũra handũ ũmenye atĩrĩrĩ ngwĩka ũũ no rĩu nĩ ĩronanirie njũru mũno ona to ũguo nĩ ndĩronire anyitĩte ucio wa Muthende akimũingata ngĩti-inĩ akimũcukuma na Muthende arauga nĩ angunyire nĩ angunyirwo Muthende araugire nĩ arangunyire rĩro hena ngunyo nĩ arakunyirwo no rĩu kũrĩa arakunyirwo ndikuga nĩkũ no nĩ augire nĩ aragũthirwo rũkunyu koguo atongoria nyingĩ ndakũmoria atĩrĩrĩ hĩndĩ tũraingĩra ground-inĩ andũ mena marakara tondũ kĩndũ kĩa mbere andũ nĩ aharu andũ nĩ ahotu na andũ no ũke kũmonia ũndũ marakare makwaranĩrie ũru we wĩta mũtongoria rĩ nĩ kahiũ ũkũruta wambi kũmatheca ka ngudio mahũre kana nĩ gũikara thĩ nao mwaranĩrie mwĩrane atĩrĩrĩ tutigei kũrakara nĩ twetererei ũũ rĩ tuone nĩ kĩĩ gĩgwĩ ona no ĩkũhe mileage wĩta mũtongoria hey Kari na ndio kana nĩonire nginya ũhoro wa goons cangĩkĩmenyekana tondũ tukĩrĩ na evidence cirarĩhĩtwo no tondũ kwĩ icigo imwe cia polling stations imwe irakorirwo igĩtharĩkĩrwo nĩ goons nginya rĩrĩa kĩrĩa irakorwo irio igĩtarwo nĩ kwana mbica ĩyo terĩ njega na harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo no tũkorwo atĩ kwĩna atongoria amwe aitũ mararĩha goons gũtharũria maybe ũtarita wa ithurano ũguo. It is very sad wahu nĩ tondũ maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũngĩrora tarĩu mwaka ũyũ wa 2025 nĩ wathirĩrĩkĩra tondũ December rĩu nĩyo ĩkĩrorete tũingĩre 2026 mwaka wa 2027 nĩguo gĩthurano angĩkorwo maya nĩ maũndũ marĩa mambĩrĩirie as early as now hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano kĩu kĩnene ũgacoka gũikare atĩa angĩkorwo kũrĩkoragwo nĩ mbara tũkũigua he andũ mekũgurara he andũ megũgĩkorwo rĩngĩ ona makĩhurũka nĩ ũndũ wa gĩthurano nona nĩ gũgũkorwo na fear na nĩ gũpaka ũhoro pastor auga ũhoro wa marakara ona hena kaũndũ keragwo ndawa ya marakara nĩ kĩ nĩ kwaga kũrakara koguo andũ nĩ mekwenda gũtiga nyingĩ gũkorwo personal mũno na mĩa politics ũrĩagwo hĩndĩ kamũthako keho na andũ nĩ matĩkaga even much more ĩgakorwo more personal nĩ gwenda andũ matigakorwo na that perspective nĩ tondũ ũngĩkua ũhoro ũcio wambie kũrakarĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wambie kũmũgũtha rĩ mũno makĩria wĩ mũtongoria rĩ tũcoke tũgũthure rĩ tukuona na ithuĩ ndio gũtũhũra tũgũkorwo twĩ safe kana gũgũikara atĩa nĩma gwĩcika nĩ kaũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora especially ithurano icio ingĩ iragĩũka twerekeire tondũ nĩ kuona nginya kũrĩ andũ amwe kũndũ matanaikia kura nĩ marakorirwo magĩtigĩra mbara kana goons icio irakorirwo ikĩtharũria mbara so kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndĩrenda twambe tũhũmũke oro hanini nĩ director ũgwĩtwo Jackson no mwĩrori wa Kameme TV njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Jumamothi mweri 29 nĩ mũthenya wa rũcio Kameme FM rodumena Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi mũnene kũndũ gwĩtwo Rwai nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo outdoor arena handũ hegwĩtwo Rwai Gardens nĩ ũgoka ũkorwo gĩcemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wakĩgwa kũhihwo mũrĩo oro ũndũ ũmwe na DJ Kariz 254 mũgithi ũyũ ngũmenyithie nĩ gwakorwo kĩreherwo live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gwa Kameme TV na Kameme FM nĩ mũthenya wa rũcio handũ hegwĩtwo Rwai Gardens twambe tũhũmũke gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka niĩ Ngeto Wahu wa Karithi. Doing well. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda rĩngĩ.
ona muini wa rwimbo ne raugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi tutungatagira ngai wa ihinda ringi na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo engi ngai no akurugamirire o hingo engi tondu ni ngai wa ihinda ringi ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 November haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia muthenya ukosemania na njata cia Wayne Samido Josega Tutura Tonia Prince Ida DJ John Falme Waja Asal Sameiro Gunagia Darangwaru warothiraga watukanago akea Kikimia timutimbi kwiru numilokwe na ganyola ma Kuigira Mwijoyo Festival ni Aliba Shirigi Griemo Kehigoine Griemo na $500 no gwela tigiti waku kuhitukira *672 *55# Mlima meet Lakeside one stage mad fun. Don't you just love a fun gathering? Hi Ruth. Hi Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia kaingi ni turigagwo thabarĩ ĩno ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Tabarĩra ĩno irakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makiria gukumenyithania na ataramu othe a waki na we urenda kwandandũra ũigithia waku haha noho thoko yaku. Twakinya ni gutuma mucii waku utuike kirorerwa ni ithuĩ na mbemwe kuhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku amu kiroto giaku turakioya na ũritũ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na ota mutugo o mundu ni murore. Twacokereria mireri wa Kameme TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere wĩhotanĩire, mũcere mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere very fresh umĩte mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra family yaku, nĩ amu ũyũ mũcere ndũnyitanaga, ti ĩrĩa rugaga ĩngĩ na hau tũtakũgwete kahana ngima. Gaka kaumaga kamwe ũguo nĩ kuga rĩrĩa warugĩra ageni aku family yaku no gũkena magũgĩkena na thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas tondũ kamũcere no nginyagia gakorwo ho karirikanaga mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pishori Rice. Na ndĩrakwĩra ũguo nĩkĩ, wa mbere bei nĩ matũrũmbũirie biũ tondũ kilo ĩmwe ya mũcere ũyũ ũrauma 250 250 na ũrakoretwo kiuma 300, ũguo nĩ kuga nĩ twakũhonokeria 50 ng'ima hwa. Kilo 2 ũrauma 450
90 na urakoretwo kiuma 590 uguo ni kuga igana nacio kiro ithano cia mucere uyu irauma 999 ngiri ndirathira na tamakora koretwo kiuma 1500 wahonokerio 451 mucere uyu no ukorwo ukiwona kuri supermarket o yothe ya Naivas hakuhi nawe na ungenda gukorwo ukiwetia na kiro nyinge na ungenda gutuika stock list ukorwo getia nigetha hote gukorwo kienderia andu ainge no ukorwo ukiaraniria na CEO wa company ya Jamii Pishori Rice ogwetwo Alex na namba ya Alex ni 0700081115 hiyo ni namba ya mwene company Alex 0700081115 na kama kawaida ndakwirire wanyona haha ukamenyaga hario mundu urinuka na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice no rio gweka ni kaundu kahuthu muno tondu gwenda tu unjukirie kiuri giakwa na kiuri giakwa kia muthenya wa umuthi ndiroria atiriri no ungihurira thimo ungienda kugura kana ungienda gutuika mwendia wa mucere wa Jamii Pishori Rice ona anja ni nguheire tene ndumira anja yaku na please ukorwo ukijira we mwena uriko na wiku we mwena uriko wetagwa atia na anja yaku namba ya thimu ni 0791084724 hau niho ugugikorwo ugituma anja yaku thiini wa studio tuna Rosemary Kare arodumwe na pastor tugithi nabe na kurora maundu maria marakoretwo makihanika thiini wa wiki iyo tutengereke thiini wa county ya Nyamira Nyamira gavana ri ego ikioja ni ma MCA nero inoke ero inoke gom Emos Nyaribo and in fact ni niki ma MCA ma mena thina nake tondu ahagoretwo maita matatu kuma ingira wathani-ini for the last 3 years ainoketio maita matatu na riu kuragigitweka ni agugibatara cira wake kana charges iria marakiuga kana mahitia maria gekite ni maikorwo magithikiririo ni Senate gwicia ni muthenya wa Wednesday na Thursday Pastor riu mungihagura mundu atia maita matatu wana inye kwiragwo atiriri we dining table ri yes tukakorwo twina table manners gutire kwaria tondu twina irio yes no hindi ria tutari na irio ri rekei tukaria tondu toya ara impeachwo maundu ni maingi ni uria matai maringirie ama MCA mangi ukiria mauge ona ithuĩ ni turenda ko impeach ona ithuĩ ni turenda ko impeach tondu hena andu matuire atiriri hindi ndacagurwo ta governor ri county ino yothe ni yakwa riu ni kuruma na wale mara mu impeach ona no marenda kindu na riu okorwo nduramahe ri megugwika atia muthuri inuka twite ongi uri arituheaga ki aricokagia guoko koguo hindi ria ara impeachwo ri okay no akoni arahinyiriria andu aya muno tondu matire hamwe na no ukore matiraria kimwe tondu we nyumba imwe ciraga tuguthio tuokira tugeka u no niguo tukorwo kimwe no riu angikora aratanuke nyika ri kimuri anyika akue nyika hau na hau anyika akue nyika ai no riu ri ndukwana Rosemary ta ma MCA ningi macokete kwenderia ma governors guoya muno Odo wito wahu taruo kirora hau marari MCAs marari 23 out of 31 MCAs andu acio gwiciria magicokanirira ndundu ni makiuge uyu tutiramwenda aca ni kwa heri bye bye na tiri ya mbere tiri ya keri riu ni ria gatatu tugietereire uria gugagithie muthenya aka kana tariki 3 na 4 niguo oguo pastor arakiuga andu ni maroraga muno na andu ni mendaga gwikorwo hihi magitukana ukirwo ni o urumwe ringi angikorwo ni ugo aragikiuga kuria ni no nginya orore andu aku na ni kuratwika itumi nyingi ni hakiritwe maundu mangi maingi no ni urona nginya horo wa funds kwaja public funds angikorwo ni public funds ni kuri na utumiri wa wabici uru no akinyita na he andu aria ringi mangikorwo mena uma wa horo ucio ri ndukuona handu hau ni mekwenda gucenjerio mundu ori wahu andu aya ri manyitana ri ni no njuge ya impeachwo na aria mara impeachwo tondu manyitana ri na andu aya ri ndona tugitanuka tau
kina nikiagire kina nikiagire no riu me hamwe no anga no matunyarire we no riu ninge warora ri ukona kwina muthutukanio warora andu aria marenda gukorwo maki-impeachwo ri ni amwe no mwe kwi matahutagio ona maria ndiguaga ta marahutio mario sawa we bora we mwena uria ungi ri ukona kionekana we safe he mwena kindu ni kiega he mwena utahutagio riu ri gwagituika ati amwe nio magukorwo magiikio njari angi magiikare hihi ni undu wa kiama kiria ukiri nakio bunge-ini ni riri na ni kuogogia gwitagwo kupatia mtu woga tondu nduri wa kiama gitu we na ndurathikiri mutongoria witu ithuĩ tũrĩ aingĩ bunge no mũhaka tũgũkũruta rĩu no reke tuge no ũkore governor nĩ wa UDA na my MCA maingĩ rĩ me DCP nĩ ũrakora magĩteng'eria governor ũrĩa mũno rĩu nginya akarigota hena governor wa Kiambu nake nĩ aguthũrwo tondũ ona nĩ atwarĩtwo haha ĩtagwo Integrity House nĩ atwarĩtwo na gwake nĩ kuonekanire mbeca nyingĩ mũno itoĩ kana nĩ kũrokerio arokerio cikĩigĩrĩrwo no niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ no ũroka akarehe mbeca gwaku citarĩ ciaku na akaiga hau arabu ũcoke twĩre andu aya nĩ tũmarore hi mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ handũ hothe heka mũhuhu rĩ iko neno hatiagaga gũtirĩ ndoto ciũkaga oro ũguo cigagĩkora mũndũ ũguo ũrakiuga mbeca citingĩkorwo ciĩ hau ciĩrehete no ũngĩkorwo cirehete wahunyingĩre gwaku ngore igana metha-inĩ afu njuge nĩ rĩa kaũntĩ ngĩrutaga wĩra onani nĩ ũrutaga no rĩu rĩ we urakiuga nĩ rĩ atĩ mbeca ici rĩ milioni 12 waku nyũmba wahu nĩkĩ ũreka na mbeca ici tene ciakwa cia gũciĩ ũguo tondũ no ngĩrutaga wĩra nĩ tũtigai kũhenania nĩ twarica he mbeca cigĩkaga nyũmba hena irio tangĩ cingĩkorwo na ciũria tondũ no tware bengi ũrio mbeca ici ũrutĩte no tondũ ndũrenda ciũria rĩ ũkaiga rungu wa mũkondoro haya na ndĩkĩonete by the way on that note ũrĩa wakĩrĩ governor wa Kiambu Ferdinand Waititu ndonete nĩ agũkorwo agĩkĩrekererio mũkĩũĩ nake atũirio thĩinĩ nĩ ũndũ wa cira ya ngukumio haya no ngwĩciria nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩona maũndũ ta macio kaingĩ arĩa makorwo makĩarĩa mbia cia mũingĩ kana gũkuruhanio na ungumania wakwendani makohwo pio haya kaunti ya Nairobi hena mũndũ gwĩtwo Geoffrey Mosiria nĩ tũramũĩ mũno tugakorwo tukĩmuona thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria tukamuona TikTok ararĩ very active Facebook akoretwo agĩcagũrwo gĩturwa gĩa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ governor ũgwĩtwo Sakaja na last week aiko ndirahĩtia kana nĩ kiumia kĩu kĩngĩ agĩkorwo agĩgĩtwarwo thĩinĩ wa department ya customer service na tukĩũria ciũria hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gũkorwo akĩrutwo ũhoro wĩgiĩ the environment department nĩguo twagĩkĩonaga tena wĩra mwega wĩra nĩ ararutaga Mũciria rĩ wĩra nĩ atukũra wĩra atukũra proper no rĩu rĩ harĩa wabici ĩrĩa ararĩ rĩ nĩ ta ume class 8 ũtwarwo nursery school wagĩrĩirwo gũthiĩ form 1 ukarigwo atiriri niki marora muthuri uyu na ritho ringi ria wiru ta muthuri uyu maramwiciriria atia siasa chafu tondu Mũciria ri ena andu ona thaa ici turaria ataramaigaga na thayo thiini wa Nairobi marugaga ni sisi wenye Nairobi no riu heka mwana fulani kararehirwo ni karageria gutoinainia ni tuone muthuri uri hare iguru agacuhure tureherwo mundu tukuiguana nake hiyo ni mambo ya Nairobi tu na mambo ya kila mahali no wira ri ni muruti wira ni muruti muthuri muno makiria by the way ona ngirarorire ni ngironaga aiko ni uhoro wa inegene andu makiuga gikorwo ni kunegenirwo nukaigwa Mũciria ni akinyire kaundu kau agathondekwo gikorwo hi ni uhoro wa giko oi maya ni maundu marehaga nginya mirimo na mathina atiago uri oreciria Nairobi ria Mũciria ararugamirire ni na maundu mangi maingi koguo ngirora giko kiu agacoka agageikio
department egioro uguo na ti atene uramenya muno makiria mundu arutagwo department ukiruta wira uru koguo gwiciria ngiruta wira mwega wagire gutwarithia miaka ingi iganona no ru hena ciuria nyingi egukirutwo nikio uguo turakirwo siasa ni maundu maingi no riu ri ndukuona taragithondekire uhoro wa environment wega ragitwarwo customer service ona agitware athondeke maundu nima ni egugithondeka tutiregete tondu uyu no mundu muruti wira ona nakorwo na itenyi toko ni kirathamio no riu ri no no hena kuria arari na engagement ya direct na citizens no riu thaicio no ngirora na hena kaundu aragikoretwo agikaka bata muno makiria ugicera handu na aragikora mundu muruti wa wira atari kuo akoria niki atari kuo akirwa itumi ni giki na gikiri amuhurira nake uria arerwo guku ri naguo tiguo arerwo kuria na arakionania kaundu kau ni ekurora muno andu matigage kuga ni mararuta wira kana me wira na matirauruta koguo ni arakionekana ndikana he uria tungikiuga ti uria guthagwo giboko ukagwa uyu ni uria wihuraga agokira na agatwarithia rugendo rwake wega muno makiri no tumutetere nake akorwo nderikaga ukore muciria ri ni ama ni araruta wira no kiria arerwo ni anene ake ri ndaraigua tuge atiriri ni ma ni angiratwarirwo ndoketi-ini ingi no mundu ni ari tuigua ngikorwo hau arari ndaratuigua ri tumuikurukie ithi atuiguage nona no hawira ni tondu ariri ni uraroraga andu aria matari indo tuge andu aria methi na me iguru othe aramaigaga kirathi kimwe angirakorire gwaku ona wirunda ni uraiga ni ibana uru ni muratwaranaga muno ona angiragutwarire angigagukorire wihuka ukagi matunda na ndureka uria kwagiriire ni aragutwaraga ki uria wira ni ararutaga no thiini wa wabici yake ri ni kiarekaga tutige korora ati no tokorhe tu maundu tutoi na wana Kenya wa kawaida he aria makioyo ndani aranyiraga munene wake abara mimi unijui mimi watu wananipenda hata ukinitoa hapa watu wananipenda na kaundu kamwe karangenagia ni uhoro wa inegene and especially tha ici ri handu tukinyete kanitha ikaingiha muno na iyo ciino ni ugakora haria uraikara broti haha hena kanitha mbere hena kanitha thutha kesho tuko ari nao mokerire kuhoya makiaria na thiomi ni maundu mega no riu ningi ugakora atiriri as much as no ngai urahoyo ri nikinegene ri tari ingiha muno au kanitha no uge hena itura ndacerete ngikora kanitha mucie ngirigo andu aya maikaraga atia na no ukore riu ukora ngiro ta competition oka kanitha ici ri mara uyu arahoya na hinya uyu ahoe na hinya riu ukarigo atiri ni macindano mekua tuona no ngai witu ekuigua riu ugakora neighbor ni araigua ndokire njikaraga kuma njikara riu tanjira utuko gwaku wina kana kanitha icio ciothe ciena kesha niona ni kwanyita niona mundu nguiguira thamakiria ri ni landlord at least when you gugithama i landlord rona ni hathara iria ukorwo magithie ni undu wa andu gukorwo magithama broti yake he riu ri aire tuthutho ni mareyumba kiria urabatara no mbeca wina mbia iniuru riakwa ngurithondeka uria ndirenda guoko gwakwa ngikorwo ni kunene ni ngunyihia kuguru na thutha ma hips uria kwenda cigane ndenda size 46 ndenda size 50 bora ndina mbia hivi ngacigwatira thutha uyu ri ni ukona muiretu umwe ukoretwo ari influencer tuwi muno ugwitana umikuria ni aikorirwo agika kindu gitagwo gwithondeka gwitura na ndiona agikorwo agithondeka maguru make ni araugire he bata akorwo agithondeka maguru make na arauga ni akorirwo akihuthira mbeca nyingi muno nginya nda thiku ici gutigotangwo ni nda we wona nda nene twatwa tondu ndwamihuthira ri ni yake na ti ciringi igiri araugire akorirwo akihuthira 690,000 mugunda maguta kuo ni takwendi mugunda na broti nyuma
we airetu thiko ici kari ndakwira atiriri wahu okay mbeca ni kindu kiega na nikio gwakirirwo man made money money made man mad wina mbeca gutiri undu utangika thiko ici no ngirona rugano ta ruru rwa Naomi ngwiciria hena gitumi tungienjera muno ri hena gitumi ngiona no ukore single na single ni undu nda yake yagikinyite ku riu nikio ringi mundu ono aria wamutigire ri amurire ndakwendera maundu mothe no hena kaundu kau kamwe kadeo gatagaka riu akimenya ati angikorwo ndina maundu mega no kaundu no gaka ici ni mbeca ha ni ha kweherio maguta maya kaba anguka nayo na towe tu ni ukuona airetu ingiri makoretwo maki introduce gwicira na ni mwi Vera Sidika na ni mukioi ona ateithikire nginya gucenjia mwiri na ciringi murikaga onenge ni tondu atumirire ciringi gwika ati ya murikaga na ene ma gukiongerera kiria kiongereire na thutha andu mewira ni arongereire guku mbere riu gwiciria wina kindu giaku ri ni urakiona haha no hagithondekeke wahu no wage guthondeka kweri Noreke ngure wahu andu mena thina ni anake haya tondu riu kungikinya handu andu aya ni mareyumba ri ni marona akahandi na kasoro reke nene hinyoro gutu gwakwa moni ni anenehire reke ndimenyihanyihie kuguru ha heta squembe reke ndimenyihanyihie kana nyongerere ugakora atiriri mwanake wa thikuri muiretu ri ukamuria niwe ka he tugukinya kahindo cenjie niwe we piu we uko tiwe unjire niguo njike atia menyage ndigwire retwo BBL yes Brazilian butt lift yes ukoya na nyunju ri kaundu keho ati wahatuka andu magakorora uguo ahatuka magakorora uguo ingiuga atiriri andu matige gutengerera maundu niguo tondu ni marona ni marekwo tondu ni maningo ka njuge ndi yaga ngima no ndigukwira ndaria ngima ri ni njoka ngathie handu haki no anyita ndathie hau ko BBL ri thutha ri wacoka guikare atia na ni ukona ta ohoro wegi andu ta macungereirie maundu ma gukorwo makihanika maybe kindu kingitwo cyberbullying haru tukirera mugitu ungi wako rindu agithondeka agetura no gathakarete getagwo Pretty Vishi gathaka toiria twega no ingwamwiraga uria nenehete ni nyu mwamwiraga nda yake ni nene na mukamwita ciugo ningi ethondeka ri bado no muranege na areyumbire niki kai murenda atia kirende kiaremire Musa no reke ngwire kindu giki gwitwo cyberbullying no na tondu andu makiugaga atia ya hitukio reke ngwire wahu ona no uthie handu thaici warie mbere ya andu we hau ukiaria wigue mundu ni auga uria nake ri kai atari hips kai akoragwo emwe hindi o wi muiritu ndakwira kaundu kau ona wageria kuhinga maitho kuhinga matu gegutindaga giuka yani gegutindaga gikate giuka meciria-ini mako na gokari ugwiciria atiri ingihoreria kaundu gaka atia hena kihonia koguo kau ni kaundu kamwe kangikorwo ni gacungagiriria no andu iria ingienda meke ni kuyenda na kuyitikira the moment ungiitikira we uri ohana kirindi niguo gigwitikagira ungiaga guthikiriria andu maundu macio mekuga kana we umenye uria tu confidence yaku ikuruga maceni uguo no avoid maundu maingi muno and of course ni he mwena ningi tutaraririria wa side effect no gukorwo tureka na kona mundu ni muthaka but kiuria wa mbere ni tuonete rugano last year ya mutumia wakuire agithondekwo ro uguo akirutwo maguta gugatuika cindano thecirwo wega you know kana kuri uria abati gukorwo akirumbuyo atarumbuirio na tukiona biu nginya ni akua na tukiona nginya muthuri wake akiuga ni gukorwo agithita spa iyo yakoretwo ikimuthondeka mwiri so hihi andu ni mararora horo wigi side effects ka we no gutengerera pastor matirarora kana urie nego zitainuriwa alafu miaka tatu kole ni cia suha ni cia gwa kana emwe ni anene kana emwe ni nene imwe ni nini itathiko ici nginya irio cia mwana ndronire etagwa atia Vera Sidika yakorirwo githondeka irio cia mwana na arauga cikare haha ngeyuria atiriri
kungioka kiundu mundu ayage mwana ri irio ici ni ikaruta wira irio ni ikauma uria ciagirire tondu ndero he ikauma rere tweku andu matirarora side effect that is one na maundu mangi maroka ni undu wa riri ngwiciri ni ukoroku okay ni nguga ukoroku muno tondu twamba tweyuria atiriri uria my dear friend auga haha ati mundu areyuria hena mundu anjuririe akinjira atiriri ndakwenda biu no ndeno yaku ti njega ugathii ugakoma ukauga koguo ndano yo ni nyonagwo ni andu aingi lakini hapa inaleta shida na tondu ni urenda andu acio ingiri reke thie ngeherie nyamu iriko na warora mwena ungiri andu aria matai na muhuko mwega ri matingika nyamu ino tondu ina goro muno tishiringigire ni mundu ukomete ni ingiuga atiriri tutikamihũthĩre thaa ici aria mahũthĩrĩte ri makinyie rika kiho twambe tuone uria makahana akinyie ga 50 tuone uria agakorwo ahana riu nyamu yo yuga atiriri riu ni njegedere ikubika atia ikumika tondu ni racuhia kinya ngothi ona ngidona ni kweruha marakiruha thiku ici nginya ukeruha kiundu gitari kiega warora moko no biu itiratwarana we ni uri wona mukiha wa ngirini ai asha no ure pasi girlfriend yako angekwira we ni arenda kuongerera na thutha ri what will be your take as a boyfriend na in fact arakuhoya besha ni arakwira ni ndina ciakwa ndenda guthii kuongerera thutha na ti ndo waku no we ukamwira we sawa no we ni arakwira ti we u ni ni ndenda kuigua wega ingimuria atiriri hena thina munene muno tondu wa riri wira wa thutha ni ucio wira wa thutha ni umwe ni kuguthuka haria kioro na gucoka na ni angeko ndakenio ni weri urenda gukenia ungi no ucio urenda gukenia na thutha ucio munene no it's not about you kare gwiciria rimwe ri haha thuri ni maragwa aire tukwedi ni athuri marakenia kana nio marekenia in fact reke ngwire waho riria gwithondeka uguo wi gwaku nyumba ukehumbaga kuo ri wihumbagira we kana wihumbagira andu most of the time andu nginya ni kwirora ona ni wikaga makeup no gaikara nyumba no gakoma ogetha we mwenyewe you feel good about yourself na he andu metikitie uthaka ningi ni thutha munene uthaka ni you know githuri kiega kinene uguo uthaka ni kweruha na ndirwa ire uthaka ni kweruha no ni turagwa by the way no riu kwari mari ona ire tu ero ni athaka we ni mari kaundu ke waigwa inyu murate mando na kare tuthii tugethekeria kwa tukweruhirio ka tucoke turore naku aya ndio maracungiriria riu maundu ta mariku macio koguo mukorwo very careful pastor kabisa riure tukamba kuhubukoro hanini niguo Jackson aranjira no mwirori wa Kameme TV muthenya wa rucio ne Jumamothi ya tariki 29 mweri wa 11 Kameme FM Rodome na Kameme TV ni makorwo magikurehera mugithi munene muno kure mwena wa Rwai nikigwa kuhihwo muri outdoor arena uri gakorwo kundu gugwitwo Rwai Gardens ugoka korwo gicemani na pilot mwenyewe ugwitwo Jeff Njoroge first officer Rodome na DJ Karize 254 na Kameme FM na Kameme TV ni makorwo magikurehera mugithi ucio imwe kwa imwe muthenya wa rucio Rwai Gardens Tobeto homoke goko ni gwa Kameme TV. Orerorera Kameme TV. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments
but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You go. Ria, are you ready? Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya.